Ekero la migoro aiga. Amusadia ime reirwa kehinga ine negoso moaje obakero. Aikoro ke mesiria kaiga. Radera sinde bura ebu. Ene adire ena inya. Mateo bakero tango. Makinya de ide mareka oru. Magine kia wende bura ebu. Iwandolele Nabwedia siawa Edaida Jehova Edaida Jehova Edakabwa Mura Tena Iladimo Nia siode Adi miwone ile Edele Adwekine Mudejeli Yeso kaigoro Majeo manaka yarolera Aidai Jehova Nakabwa bora nena inadimo Iyasione anadime irone Aedere adwekine mobejei
gwa Kameme nikio nikio turakwambararia ithaa rĩrĩa mĩaraho nikio turambararia rĩtwa rĩaku Hallelujah. Asante sana. Thank you. Thank you. Yeah. Asante. Ni wega inyo mwana gĩtwĩrorera ithaa rĩrĩa mĩaraho gagicokia ngatho nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani na nĩ njũĩ aikaria kũrĩa Mambatha wikinya kĩndũ thinacara-inĩ ũguo 11 gũkorwo ngwĩte kũu Tamba nĩ ũndũ wa kĩgoco ta kĩu harĩa he my sister wĩtagwo Florence kana Flora Isaac ũrĩa ũrarauchi rwĩmbo rwake kũrĩa gwĩtagwo Babulu gwĩtagwo Babulu kana Babalulu Babalulu ateko Babalulu yes Babalulu Mombasa Babalulu ni Mombasa Babalulu na ndio nĩkĩo tana kĩambata na ũrakĩnjĩrĩte ira nĩ ũrakĩambata rĩu kai gũthiria atĩa kandege gũtigire ndege yako ndĩrehingĩcire ndege nĩ ndigire ndigirwo ndigirwo nĩ ũgĩcokerio kana tũkĩambata neno ya thaa ici yaku ndika no gĩkĩ atĩ yaku nĩ booked yaku nĩ ni yakwa yuma thaa 8 na ndagĩka 4 pole rĩu maũndũ marĩa ngũgĩbatiĩ ndineka nderwo mũndũ hurũka tuonane okay ayakaria kũu kũrĩa gĩtwo Baburu Babalulu Di bobo ino ne Babalulu gũthi kũmenyera kũu ndakinya nĩ rĩu no wega ngĩrigwo biũ nĩgetha ndakinya mamenyithie tutapata Sainambu huko atia akina Sainambu akona kukuja najigwa kuingia ni rahisi kutoka ngumu kaka leo ando Mombasa ni kanitha witagwo Heaven Ambassador yes Heaven Ambassador ko kungo twaragwo mothe Tamba na nĩ njũĩ kwĩna aini meko mũndũ gwĩtwo Austin Muturia eko akinyete mũndũ gwĩtwo Daudi wa Chris eko ũguo wa Kimotho eko ũguo na ingi muno mari kundu kuu na nituko tukinyitania nao mathaa mau mangi niga tugoce Ngai na tumwambararie na tumwire Ngai ni mwega ndukariganirwo ithaa rĩrĩ narĩo rĩna 300 nigetha tuinĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ tuigwe ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ we ũgĩthire kanene ũtanagĩthi harĩria ngoro yaku na 300 ndĩ nacio haha cash ndinengerete mũndũ no mwe no roreka no kugeria munyaka waku PB number ya 919155 uroreka no kugeria munyaka waku PB number ya 919155 account ni K utwe maita maingĩ ni nani Martin wa Janet weterere ciringi 300 o kwina bonathi ya andũ 20 o mũndũ 2020 o mũndũ 20 ũguo nĩ kuga ithaa rĩrĩ rĩtigarĩtie ndagĩka nini mũno nĩgetha cihande thaa 8 wĩharĩrĩrie mũno no gerie munyaka ũcio wa ciringi 300 na ho bonathi ya ciringi 20 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩga kwĩra maũndũ nĩ mega mũno na ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho horera weterere kiugo wehorera weterere ithagumia rĩrĩa ngũharĩrĩirie no wega gũkũririkanio nani Martin wa Janet ũmũthĩ mweri ũyũ nĩ mweri wenana Ngai witũ aratũnengereirie
na nĩ Ngai arogocwo ũmũthĩ mweri 6 na Ngai witũ nĩ Ngai tondũ nĩ atukinyanirie Sunday no na niĩ Sunday no ngakwĩra akorwo wĩkĩrĩte rwĩmbo rwa Martin wa Janet rwĩtagwo kwaria manĩtũ twaranĩte wega njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ronori wega menye nĩngenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega. Wow, wakorwo rwĩkĩrĩte rwĩmbo rũtageria mũnyaka gwĩkĩra rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwaku na ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash weka ũguo rũgambi rwĩtagwo nĩtũtwaranĩte wega rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku na message iyo yoka tandũmĩra kwĩ namba ya 0723328846 message iyo yoka tandũmĩra kwĩ namba ya 0723328846 tondũ ithaa rĩrĩa mbere andũ 20 mũndũ ũrĩa wĩna thimũ ĩyo nĩegũgwĩkĩrĩra o mũndũ credit kĩa ngiri andũ 20 ithaa rĩrĩ ũguo harakisha ndagĩka icio itigarĩte wamũkĩre credit gĩa ciringi 1000 wekĩra rũgambi rũrũ mwerekera wakwa egũkuonereria gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ukienda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩtũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash orĩngĩ oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩtũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku waria manĩtũ twaranĩte wega waria manĩtũ twaranĩte wega muno we gwĩkĩra rũgambi rũu ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash rwĩmbo rwĩtagwo nĩtũtwaranĩte wega rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũnjikĩrie message kwĩ namba ya 0723328846 weterere credit gĩa ciringi 1000 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ ngona nĩ ithaa njega mũno cia kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũharĩrio nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa yatũcerera ithaa rĩrĩa mĩaraho na nĩ wega ũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno ndungata nayo yũkaga na ũhoro mwega ũhoro ũiguaga nĩma nĩ kuma na ndungata rĩrĩa ĩrĩga haha yatũheire ciugo tũkĩigua nĩma nĩ ndungata tuma nayo na thaa ici ĩrĩ o haha reke tũmĩigue na etwĩre rĩtwa rĩayo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana Martin. Wĩ mũrathime. Amen. Na wĩ simati. Asante. Kũrĩ waima nĩ kwega. Nĩ kwega. Kĩmageithie. Amen. Amen. Ndakugeithia mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Njĩtagwo Prophet Richard Watatua wa kuma kũrĩa Kayole Junction. Na nĩ ngatho nĩ gũcoka gũkũ rĩngĩ Martin. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Ayubu Apostle. Tutikwĩrĩga. Twĩrĩgaine mwaka mũthiru. Nĩ Ngai. Na nĩ ndacoka rĩngĩ na bado ndĩna mwaki. Wa onafi. Mwaki wa onafi. Ndĩmĩtaga prophetic fire. Amen. Amen. Na ndagĩka icio 20 rĩ kana 10 na kĩndũ kana gũthiĩ ũguo rĩ akĩrĩ ciaku. Thank you mũno. Yes. Ngogeithie mũno o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na ngeithie eroreri arĩa marendorera marĩ kũrĩa mũciĩ gwitũ Thubiri na arĩa marendorera marĩ kũrĩa Kayole Junction. Ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩ hũthũ mũno kũmenyita Martin nĩ tondũ ndĩraria ũhoro wa kĩhonia kĩa mathĩna. Nĩguo kĩhonia kĩa mathĩna. Kĩhonia kĩa mathĩna. Nĩ kũrĩ kĩhonia kĩa mathĩna nakĩo kĩhonia kĩa mathĩna mwĩroreri wa Kameme TV nĩ kũnoga. Kũnoga nĩkuo kĩhonia kĩa mathĩna. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa buku ya First Chronicles 4 mũhari wa 9 nginya wa 10. Na no nyende mũndũ wa Ngai ũrĩa na Biblia ya Gĩkũyũ. Thoma tu ĩyo ĩna baba itũ. Kethome Biblia ya Gĩthũngũ. Thoma tu. Maandĩko maroiga, now Jabez was honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territories, that your hand would be with me,
and thou would keep me from evil, and I may not cause pain. So God granted him what he requested. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ kwaria na ithuĩ nĩ ũkwaria na andũ aku kũgerera Kameme TV. Nĩ twarathima rĩĩtwa rĩaku Ngai na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina. Mwĩroreri wa Kameme TV ndĩna kiugo kĩa ũmũthĩ, na kĩo nĩ kiugo kĩa dawa kana kĩhonia kĩa mathĩna. Kĩhonia kĩa mathĩna nĩ kũnoga. Mũini arainire rwĩmbo aroiga atĩ nginya rĩrĩa ũkanogio nĩ kũheaga ngoro itũmi, no rĩo ũkeherera thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo. Nake mũndũ gwĩtwo Jabez agĩũkĩra rũcinĩ rũmwe akĩmenya atĩ rĩĩtwa rĩake kana kĩhumo kĩa rĩĩtwa rĩake nĩ thĩna ũrĩa agereire, kana nĩ thĩna ũrĩa nyina amũciarire naguo. Biblia ĩnjĩraga atĩ nyina Jabezi nĩgetha aciare Jabezi arĩ na thĩna, na kĩoguo agĩĩta mũndũ ũgwĩtwo Jabezi rĩĩtwa mwana wa kaĩ akĩmwĩta Jabez, kuga atĩ nĩ tondũ ndakũgĩire na thĩna. Nake Jabez rĩrĩa agimarire agĩtuĩka mũndũ mũgima, Biblia ĩroiga atĩ thĩinĩ wa kamũhari ga kenda atĩ he was a honorable man. Yani nĩ atĩĩkĩte. Martin no ũtĩĩke, no ĩndĩ ũtĩĩke nĩ tondũ wa mathĩna. No ũkorwo Jabez atĩĩkaga nĩ kwĩyũmĩrĩria mathĩna-inĩ, gũgĩtuĩka atĩ nĩ njamba ya kũgerera mathĩna. He was a honorable man. Ndiũĩ ndĩraria na mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ ũtĩĩkĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ, atĩ we mũndũ ũmĩrĩirie mĩrimũ, we mũndũ ũmĩrĩirie thĩna, we mũndũ ũmĩrĩirie maruo, ũkagĩa na ũhoro wa gũtambũrĩka atĩ we nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna. Jabez was a honorable man. Arĩ mũndũ watĩĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mathĩna marĩa aragerera, na nĩ koguo makĩmwĩta Jabez, mũndũ wamĩrĩirie mathĩna na maruo. Njĩrirwo nĩ Ngai njũke njuge nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ ũkũrane kĩhumo kĩa mathĩna maku, no kinya handũ give up, ũkinya handũ ũnoge Martin, hĩndĩ ĩyo no rĩo thĩna waku ũgathira. Biblia ĩroiga atĩ Jabez akĩrora rĩĩtwa rĩake akĩmenya riugaga gũthĩna, akĩmenya riugaga maruo, agĩkinya handũ akĩnoga, akĩhoya Ngai wa Isiraeli, akĩmwĩra na arĩkorwo Ngai wandehereria thĩna ũyũ ngoragwo naguo. Nayo Biblia ĩkauga and God granted him his request. Nake Ngai akĩmũcokeria icokio rĩrĩa acoketie. No harĩ kinya handũ mwĩroreri wa Kameme TV, ũkinya handũ ũnoge nĩ thĩna ũcio ũgereire matukũ maingĩ, ũkaire rĩĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli, ũmwĩre ta Jabezi ninĩra thĩna ũyũ. Na nĩ harĩ kinya hĩndĩ nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya na Ngai nĩ acokagia mahoya, no arĩ kũigua. Ndaimire thũbiri ngĩkinya gũkũ Nairobi ngĩmenya nyumĩte itũũra rĩtagwo hĩndĩ ĩyo ya tene, no rĩu nĩ rĩacenjirie rĩtagwo mwanzo wa maendeleo, tene biũ rĩtagwo mwisho wa maendeleo. Ndakinya Nairobi ngĩmenya no ngacenjia rĩtwa rĩakwa, no ngacenjia itũũra rĩa gwitũ ndĩrĩte kĩambĩrĩria kĩa maendeleo. No ũkorwo umĩte kĩhiũ mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa rĩtwa, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mbarara. Nĩ ihinda rĩu rĩa kũmenya thĩna waku harĩa umĩte. No ũkorwo kĩhumo gĩa thĩna waku nĩ kũrĩa waciarĩirwo, no wagũciarire. Mũndũ no athure kũrĩa agaikara, no ndũngĩthura no wagũciarire. Nĩ waciarirwo, nĩ waciarirwo. No ũkorwo waciarirwo nĩ mũrogi, waciarirwo nĩ andũ mendagia karũbũ, waciarirwo nĩ andũ aici a mĩcinga, no ũkorwo waciarirwo waciarirwo nĩ andũ arĩa nganu, arĩa moikaine na waganu. No ũkorwo ũciarĩirwo kũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra harĩa arĩ, no ũthure harĩa ũrĩtũũra, no ũthure ũrĩa mũtũrĩre waku ũrĩrigĩrĩria. O hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnoga nĩ maũndũ marĩa wekorire thĩinĩ wamo, ũkinya handũ ũkaire Ngai wa Isiraeli ta Jabezi ũrĩa akarĩire Ngai, akĩmwĩra Ngai na arĩkorwo na ũcenjie rĩtwa rĩakwa. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ Martin, kiuga ndĩkia ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrĩ
ri noga kwari mundu ri ukirauga enough is enough kwi mundu ri ukirauga ni ndanoga ndigwa ikara haha ringi ni ndiraigua biu kwi mundu nogete ni gutura kamuthiururukoi-ini kau uturaga ugeragia biacara ino neno uturaga ugeragia kiiko maita meri matatu kwi mundu ukinyite handu ni munogu ona ndenda kuigua ndeto icio cia kuhika ringi ni tondu wahikire ukihikania ukinoga ndatumwo ni Ngai njuke ngwire hindi rio ri noga ukaire Ngai wa Israeli ta Jabezi uria kaire Ngai muthenya umwe ni ukona muthenya ucio ni ukona Ngai hashakatapara rio kaiga enough is enough rio kaiga enough is enough ni ukona Ngai muturire-ini waku rio kauga enough is enough hari irumisho ciumaga ndo thutha kwanyu mati ni kwi mundu ni oikire kimariaga no ni aremirwo ni gukinyukia makinya maria makinyukagia nigetha andu maume indo-ini icio imariaga kwi mundu ni oipio irumire iriaga kwanyu no ikwanyu andu matiteithikaga ni tondu wa undu muna na muna no ikwanyu andu matithiaga kundu ni tondu wa njohi nyingi na ni waremirwo ni gukira unoge ukuga enough is enough ukinya makinya maria makinyukagio nigetha njohi yume muturire wanyu ndatumwo ni Ngai gutangathire umuthi no nginya urinoga uge enough is enough twaitua ni makinya ni kurakara ugakinya handu ugaikara tareco tarakeri Rakeri okire kumirerio ciana ciake ni ikuire akiuga mutikanyumireria ringi ni tondu wa ruo ruri ageraga kinya riria uri kinya handu unoge uge enough is enough uge kama baya ni kuoya ikinya ni kuthie kirathi kiu kingi ndatumwo njaririe mwiroreri wa Kameme TV na hinya wa Ngai na hinya wa unabii uria uri iguru ria muturira wakwa matini ni ngukua mundu na neema ya Ngai iria njikiritwo thiini wakwa ni guteithĩrĩria mundu ukinyite handu ona anoga ni aremetwo ni kuma hari nderwo ni Ngai ngukue na mathagu ma unabii ngutware kiwango kingi mugambo wa Ngai ni ukuingira thiini wa nyumba yaku we urerorera ni uguka riu ndaigua terwo ni Ngai otoria Ngai aiguire mahoya ma Jabezi kwi mutumia Ngai aracokia mahoya maku ni wathomithirie ciana na gutire na mwana no mwe guteithagia ni watwarire ciana cukuru ukendia migunda ukendia ng'ombe ugithomithia ciana na gutire mwana waku uguteithagia terwo ni Ngai kuihoya riaku ni ricoketio ta ria Jabezi ciana ciaku Ngai ni aguciririkana ni agucihe mawira ni iguguteithia thiini wa ritwa ria Jesu ndirerwo ni Ngai matinitaririe muthuri we haha ukinyite muico wethete wira ukawaga muthuri we haha ukinyite kamerwo ni andu aho ni tondu wa mathina maria agereire umuthi nderwo ati ngwire Ngai wa Jabezi Ngai wa Israeli ni agucokia mahoya maku Ngai ni akuigua kiriro giaku ota uria aiguire kiriro kia Jabezi ndirerwo kwi mundu wi biacara-ini riu Ngai ni arathi kwararamia mihaka ya biacara yaku kwi mundu urendorera kwi mundu urendorera biacara yaku ni irathie thi ndirerwo ni Ngai wite ritwa ria Ngai wa Jabezi wite Ngai wa Israeli na biacara yaku ndigukua ni kuriuka thiini wa Ngai ndirerwo matini kwi mundu waigatirwo kanitha na riu aikarite giti-ini ndamenyaga gathie ku ni tondu ni ahingirwo kanitha-ini ni aigatirwo ndirerwo ni Ngai kaira Ngai wa Jabezi kaira Ngai wa Israeli raska pata palaba oh my goodness hey Ngai wa Jabezu kaira Ngai wa Jabezi Ngai wa Jabezu Jabezi waciarirwo na thina Jabezi ruo aciarirwo ruo-ini ritwa ria ruo nuko kwi mundu uraigua ruo ruria aragerera hatire mundu mwitikaga hatire mundu
mundo mwiciragia hatire mundo uiguaga kiriro giake ni kuri Ngai wacothereirio ni Jabezi. Jabezi arorire akirora andu ake onothe mena thina agikorwo we ari thina cio angĩ othe makĩrĩ o thina tondu nyina akĩrĩ mutumia wa ruo kwao teka ũciarĩirwo mũciĩ gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ o mũndũ nĩ arĩraga mathĩna. Ngai aranjĩra no wĩrute ta Jabezi ũrore Ngai ũrore na igũrũ kwa Ngai ũkaire rĩtwa rĩa Ngai wa Jabezi nake Ngai no egũkũigua na nĩ egũcokia mahoya ma Jabezu. Ndero matini kwe moini wa ina nyimbo na nĩ arathikire no ri Kenya na oinaga biũ no kaigwa igũrũ nĩ rĩoka na raini ĩgatuĩka kiria no nĩ waremirwo nĩ gũthiĩ handũ ndũkĩraga my goodness rũgama ũnoge eta Ngai wa Jabezi enough is enough ugaciaigana nĩ ciaigana ũmũthĩ ĩra Ngai nĩ ndanoga nĩ gũtũra thiaga kathiũrũrũko gaka ciana cia Isiraeli ciathiũrũrũkire kĩrĩma-inĩ kĩmwe mĩaka 40 muthenya ũmwe mũndũ ũmwe agĩthiũrũrũka ũguo akĩona kaburi ka guka wao akiuga haha nĩho twathikire guka koguo gũtirĩ kũndũ tũthiaga nĩnjũĩ kwĩ mũndũ ũraigua mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ handũ ũthiaga ũtũraga kamũtũrĩre ka kamũcunguko ndatumwo nĩ Ngai njũke ngwĩre korwo no ũnoge ũkaire rĩtwa rĩa Ngai wa Jabezi ũkaire Ngai wa Isiraeli. Ngai no ekũigua na no egũcokia mahoya maku. Ũthenekete hinda rigana atĩa kwĩ mutumia watũraga ahimaga thakame mĩaka 12 akĩrora agĩkama thabu akiona haha arũmĩrĩra mũtaratara protocol auge athia akĩandĩkithia harĩa mũrango-inĩ ndehona atĩ nĩ ekũhona ndehona akĩgiginyana agĩpenyera gatagatĩ ka andũ akurumĩte. Mũtumia ũcio nĩ mũndũ ũkũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo no nginya akorwo nĩ akurumĩte athiaga na maru nĩgetha ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo na mahinda marĩa ahutirie ũguo mũrimũ wake Biblia yugaga atĩ mũrimũ wake ũkĩhona hau mutumia watũrĩte aimĩtwo nĩ thakame akĩhona hau nĩ kũnoga anogire nĩ situation yake nĩ kũnoga anogire nĩ thĩna wake andũ ana magĩũka makuĩte mũndũ wa paralyzed makĩrora ũrĩa andũ maingĩhĩte hekarũ-inĩ makĩmenya ona mageria kũgerera mũrango-inĩ matiekinya makĩambata igũrũ makĩeheria Biblia yugaga makĩeheria maturubarĩ magĩceta mũndũ ũcio o harĩa Jesu arũgamĩte nake Biblia yugaga Jesu ona wĩtĩkio wao akihutio nĩ wĩtĩkio ũcio akĩhonia mũndũ ũrĩa no nginya harĩ kinya handũ woe makinya ma kũnogio nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩgetha woe makinya ma gwetha Ngai nĩgetha woe makinya ma gwĩta rĩtwa rĩa Ngai ũnogio nĩ mũrigo ũcio ũkuĩte lazima utashoka lazima utashoka nĩ maũndũ marĩa wakuĩte matinjĩrirwo nĩ Ngai njũke ndangathĩre mũndũ ũrerorera Kameme TV mũthenya wa mũthĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama rĩu uge enough is enough na uge ciaigana nĩ ciaigana na rĩu nĩ gũthiĩ na rĩu nĩ gũkĩra na rĩu nĩ gwĩta rĩtwa rĩa Ngai nyume thĩna-inĩ ũyũ ndĩ naguo. gutiramakania kuria uciarirwo gutiramakania uciarirwo thubiri we wambarĩire kũ we gutiramakania uciarirwo kũ gutiramakania uciarirwo kuria kumenekete muno we mwene no woe ikinya rĩaku we mwene no na ndukende guthikĩrĩrio tondu andu nĩ marĩ mawoni mao matini ũngĩtua itua rĩa kwehera thĩna-inĩ ũcio ũkoragwo naguo andu arĩa makoragwo me comfortable as much as nĩ ũragerera thĩna no marĩrehe thĩna no marĩkũgia Baltimore akaira mwathani kuri andu mamukiragia ni tondu mauga ni aranegena ona we rĩrĩa ũrĩnoga ni thĩna ũcio wĩnaguo wambie kuoya makinya marĩa mabatie kuoyo ni njũĩ kuri andu marĩnegena kuri andu mariuga ni ũretua kuri andu marauga we mwĩtĩi kuri andu marauga ni weiguire muno ndukathikĩrĩrie as much as ni kũnoga wanoga ni thĩna ũrĩa wekora thĩinĩ waguo
kaira ritwa ria Ngai wa Isiraeli, kaira ritwa ria Ngai wa Jabez. Ndirerwo ni Ngai matini thaici kwi mundu uratwirorera ari Kenyatta kuria thibitari. Ndirerwo ni Ngai ndekererie kuhona thiini wa Ngai. Ndirerwo ni Ngai ndekererie kuhona thiini wa Ngai. Kwi mundu uratwirorera matini ndarahota guthii ne nyumba, ni arwarire maguru. Ndirerwo ni Ngai mundu ucio okire na tware thiini wa ritwa ria Jesu. Kwi mundu uratwirorera matini wa Janet nawe hingeire nyumba thiini ne mathire ma nyumba tondu no utahwo anytime. Ngai aranjera kaira ritwa ria Jehova Ngai wa Jabezi ni egukuigua na ni egukuruta thina-ini ucio urikite thiini wa. Hallelujah. Ni kwi mundu matini wa Janet ura indorera no geretie visa maita mere na nima ni ubatie guthi tondu muthuri waku ari mwena uri ungi Nduri wathie na nduri wathie no ruo. kaira ritwa ria Ngai wa Jabezi, Ngai wa Isiraeli ni ekurehe kihonia, ni ekurehe aja ya mahoya maku. Kihonia gia thina matini ngirikia ni kunogio ni maundu maria wi thiini wa nogio igukira tu kaira ritwa ria Ngai wa Jabezi. Jabezi okira kora na thina ndabirie kuraramikira andu, ndabirie kuria nyina wa jiara gateage thina, ndabirie gutetia nyina kana gutetia ciari yake, no indi ni kumenya amenyire ritwa riake nirio rimureheire mathina maya mothe. Nderwo ni Ngai njugio kwi mundu matini muthenya wa mothe ungioya ikinya ria witikio, witikire gutwarana na Ngai, witikire gwitaria Ngai, gwitaria ritwa ria Ngai wa Jabezi, icokio riaku no rigu. Kihonia kia mathina ni kunoga. He mundu matini uranjira mundu wa Ngai ni ona ingigeria gucokaniriria mbeca itiganaga. Ndira tuhoere mundu ucio ndagika seconds na umahe namba ya thimu ni tondu maundu mau ni maritu. Andu Ngai maragerera na ni njui ni megukwariria nangi ni ukumahoera. Tamahe namba ya thimu. Namba ya thimu ni 0702 538 cokera 0702 538 cokera wega nigetha mundu akuhurire umuhoere ndu maundu mau aragerera na maundu mau mothe wa gweta kwi mundu wi haria uragerera. 0702 538 521 hoya na sekendi mutungatiri mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth. Ngai witu ni ndagucokeria ngatho ni tondu ni undumire na ndumiriri. Ndumiriri ni irotwika ukuri iguru ria muturire wa mundu. Ni tarekia hinya waku Ngai o riu mwathani urehe icokio ria muturio ria mutumio ria mwanake uyu kuhoete Ngai. Ndanirira ati muthuri uyu Ngai wa matu ni kigo gike muthamaki ni gikuhonia mundu, ni gikuhonia mundu, ni gikugarura muturire wa mundu, ni gigucenjia muturire wa mundu. Sakapalaba ni gigucenjia muikarire wa mundu thiini wa ritwa ria Ngai uria uturaga muoyo na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia. Amen. Ugire ukoragwo mwena uriku? Njitagwo Prophet Richard Watatua de wa kuria Kayole Junction. Amen. Thank you Ngai akurathime. Amen. Nitwakena namba yaku yuma 0702 538 521. Asante. Haya, thank you. Mwerekera wakwa nitukuheanaga 300 nigetha turugeithe aikoro wina ucio na bia no ujikirie ritwa ria kihande mutangathe tucoke turugeitha tucokererie na mwago o tocio na kigoco o hamwe na mbeca 300. Baby number yuma 919155 nake muhotani aretwo Harun Muigai. Harun Muigai niwe muhotani witu wa ciringi 300 andikio na Harun era-inini jananirie nake. Harun, hello Kameme. Hello. Harun. Ndakuigua. We mwega Harun? Ni kwega muno. We mwena uriku? Ndi mwena wa Ndeia. Ndeia? Ni. Nderwo we nwe muhotani witu wa ciringi 300. Hai thengio muno. Ni tondu he munyaka ukugeretie gwe baby number ya 919155. Niguo? Ni ngugeretie na ngagia na wetereri. Maita maigana? Ngugeretio maita mana ndugu. We we murathime tondu ithaa riri ria miaraho ithaa ria mbere niwe muhotani witu wa 300. Amen, amen, amen. Twakuhe na ngoro theru. Thengio muno na murathimo. Asante sana. Wow, thank you. Ucio niwe muhotani witu. Nwa keigua kigo kia Ngai. Jabesu ni aciarirwo na ruo. Ndina ihoyo muthi ndi mbere yaku Ngai ngioya ta Jabesu ya koiria kiwa mwaramberia miaka mwaramberia miaka
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa tatu atatu ni mokite thiini wa giikaro giki ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki Aids Ministry na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu atatu na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months na riu koguo Ngai angirweka wega tatu atatu na ni twatinda muthenya mwega na ciana citu ni ikenete muno. Thengio muno andu atatu Ngai amurathime na ona monda guka ringi mirango yothe ni mihingure. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaisi ndi mwena wa Kurum guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto. Ria tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuhaha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. Thank you Redia wa Mathai gukorwo wi mitambo-ini. Asante sana. Ndirona ndirangwa kuma kura na ikura akinjira kiugo kiu ni kiega ni kia murathima kia Jabezu. Asante sana. Mundu gwitwa irimo ndirakuona muno wina ikuru gakinjira tuko tune sana ona hana kure gwitu kihio mwere aranjira Martin wa Janet kiugo kiu ni kia ndathima. Asante sana. Mundu gwitwa Paulo ndirakuona muno gakinjira Martin wa Janet kiugo kiu ni gia turathima. Asante sana. Ona my brother gwitwo muhia wa Kandara ningumuonete mitambo-ini kuria nenda-ini na gakinjira ngeithie tito wa Bethi ndaithika muno muhia wa Kandara Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Evangelist kuria wa kuma kuria Godi Ngai gwike maundu mega na makirathimo inyuothe mwi mitambo-ini ithia riria miaraho na murathi na mbere na kunjariria ona kuria nenda-ini na ndiramukira message nyingi muno ati Jabeshu ni aciarirwo na thina na kirerwo na thina ona ruo ruria mundu ucio ageire rwa runene agitua itua no Ngai witu ndagiririe gukorwo murathima ona ungitwo ritwa itwa atia witwo mathina witwo ruo witwo kumenwo gutiramakania muthenya umwe wa mithenya Ngai no akagarwa ritwa riu na witwo murathime ni tondu Ngai niekaga maundu manene ithe kana ni kwanyu kana ni family yarumirwo ikirwo family iria no kuonaniririo atinya kwangania ne kwa Wanjiku no ugatoga gatogo ga shafaci uguo rimwe witu tene shafaci twacionagira kwa neighbor to kwanyu to kwanyu shafaci kwa neighbor uguo Ngai
Ane Dithemba. Ane Dithemba. Ona rugio ri. Na ti kwenda. Na rugio ri. Na rugio ro rwa kuhoya. Ona ninge moipikaga mwaki to mutingehotire kugura kibiriti. Mamutingehoti kugura kibiriti. Anjikira gacumbi kanini ma. Ona gacumbi. Na umuthi. Ndiyo kana mwakorere nyumba cietagwo cia nyeki. Ciho, na nicio ciakoragwo kwĩ riko. Kwari na riko na kwari metha-inĩ. Rĩu nĩ tondũ wa mathĩna. No menye nyumba icio rĩ. Kwari na cascrop ya igunyũ. Ate kwari na kĩ? Cascrop ya igunyũ. Ĩni. Ciathiga kweheria igunyũ kagwa ndu. Kwanja he imwe ciagwagĩra ũrĩrĩ. Na kwanja kĩrĩa gĩtagwo bara kĩrogwĩra ũrĩrĩ. Ona tiga ũguo mara. Kĩgunya bara. Ona tiga ũguo. He mũndũ ũratwĩrorera haha ena njuĩrĩ ya 30,000 no tene rĩ acinaga njuĩrĩ na gĩkombe gĩtũrange na maguta ma kũruga akanunga ta mũkarango. Na ndĩrakora kwanja maguta mau he ũndũ manungaga ĩ. Wakoraga harĩa airĩtu thau my sisters macinagwo hau nja. Ũkona ndogo na kĩmũrengeti. Na nĩ njuĩrĩ ya thaa mũgwanja ũkĩhaka maguta meho ũgĩthiĩ thukuru ũracaina mwena ũmwe. Oh my. Mũrũ aratwĩra atĩ ehakaga kanunga gĩtoero. No yahutirie marĩa megũkarangĩte nyeni. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩna nĩ umagwo gũtiramakania nĩ rĩtwa rĩrĩkũ wanetwo kaba kũnoga nogio nĩ thĩna ũcio. No nawe nĩ gũtua itua atĩ kwĩ mũirĩtu thaa ici ũrekĩra njuĩrĩ ya ngiri 30. Ona kwĩ mũndũ ũratwara gakari kana kwĩ mũndũ ũraikara kanyũmba na tene rĩ aingĩraga ngari akona mĩtĩ ĩgĩteng'era. No ũmũthĩ titeng'eraga. Ũkarigwo ũhoro ũcio wathire kũ. Ũkarigwo wathire atĩa. Ona kwĩhoga rĩ wehogaga ĩ ũkerwo ũkinye kamũcakwe. Ikinyaga kamũcakwe. Na tondũ ũrakinya mũcakwe ũme ndũrĩ na gĩa gũtwara ũrĩrĩ. Rĩu tiga ũguo he nyũmba nene weyogera kanyũmba kau ka nyeki ũcoke ũkinyange o ndoro ũgĩthiĩ toro na nĩ weyogire wakĩrigwo atĩrĩrĩ ũkwĩyogete kĩ wagũthaga ũrĩrĩ ũkona tarĩ guo tĩri umbĩkagwo. Na we nĩwe wĩkagĩra kĩratũ kĩa 20,000 we na gũkomera mũbuto atĩ nĩ bathi. Ũgakomera mũbuto atĩ nĩ bathi tondũ kwanyu thitima rĩ ona bathi rĩ nĩ gũkĩrĩ no gĩthondeke ona ĩngĩ yokaga ĩkagĩrwo makara rĩ ĩyo yonekagĩra kambĩ ona kũhoya kĩnja yonekagĩra kambĩ handũ. Rekei ndĩmwĩre na wategia kĩũngũyũ rĩ ũkahoya kĩnja. Atĩ watahia wategia kĩũngũyũ rĩ ũkahoya kĩnja. Kĩnja nĩ ũkũhoya tondũ rĩ ũtakĩrĩ no kahoya nginya gacati. Rĩu kĩnja rĩ nĩ watahia kĩũngũ harĩa nja no ũgatwara mũndũ na kaburi na nĩ kũrĩa. Na neighbor nĩ araikara kũgũthagũthagĩra we ũrahoria uba uba ĩrĩkũ ĩrĩa kwenjerwo ĩrĩa njagĩrwo na nyũngũ thĩ na nyũngũ. Na rĩkorwo Ngai watũrathima ũgũtũrathima na ũmĩhaka itũ ũmĩaramie no tũre guoko gwaku gũtũra igũrũ ritũ. Amen. Mamwathani mũndũ wĩ haha ũromũrathima na ũromwambararia. Jesus name. Na Ngai nĩ arutaga mũndũ kũndũ kũraihu na mũndũ iga nĩ kũrathimwo Ngai iga nĩ gũkũrathima. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruma tigana na acio marakũruma nĩguo ũkamenyaga handũ umĩte no tigage kũmaka wekĩraga kuo gathaka gwekĩra no getĩa waririkana he hĩndĩ wekagĩra Kenya gĩakoragwo na matoci na thutha Ngai wa matuinĩ akorwo nĩ mũirĩtu ta ũyũ ekagĩra gakuo keho we na angĩmaka no rĩu thaa ici gakuo nĩ ka ngiri cigana ũna wagũra gakuo kerũ wararaga nako onawe goca Ngai no mwambararie no mũrĩa nĩ agĩrĩire. Ndiũ kana mwangi wĩna rwĩmbo rĩkorwo Ngai wa ndathimo kũndathima nayo mĩanga kwa tũra guoko waku gũtũra igũrũ rĩakwa rũme guoko waku gũtũra igũrũ rĩakwa inayoyo mũthĩ Ngai kĩoya tanja mecura kũire akiuga mwanambĩrie mĩaka baba no kũrathime mwanambĩrie mĩaka baba no kũrathime arĩkorwo Ngai wa ndathimo kũndathima nayo mĩaka kwa baba ũmĩambie no tũme guoko waku gũtũra igũrũ rĩakwa tũme guoko waku
nakirerwo na thina kenyina kimutua nyabesu tondo igire musiarire na thina nyabesu tondo igire musiarire na thina alikorwo ngai wa ndathimo kunda thimo ombe akwa mama ombe abie na tobe goko akwe otore igoro yakwa otome goko akwe otore igoro yakwa Musaimire misiri agethie midiani agerete aweruke amutongoirie ikinya kwa nyethero muthikiri ngai agethura ruyeni muthi kwa nyethero niende ngiri joni mwene ni kwene midiani ni ugeni ni nduganyukite murithi wa Isaka ndwenda rogoria yutuke mundeithia ni mururi ugeni Kia mwale wa jethero Ikisiarakana na iya tukirisoni Adoigire nuraga bururi wogeni Ikirisoni nekuga mweneri kwene Niende kiri choni mweneri kwene Adugeni neugeni neuga jogete Imurithi wa Isaka nwenda rogoria Tukike mudeithia ni bururi wogeni Onani ndokire werwe andaya maitu Ndiko uwere ino tiongea kidogoria Riria wakinyire kicerone maitu Andore mokire magiwa ndi mugeni Niende ngiri joni mweneri kwene Ibijani ni ugeni ni uganyukite Murithi wa Isaka ndwenda rogoria Yutuke mundeithia ni mururi ugeni Niende ngiri joni mweneri kwene Ibijani ni ugeni ni uganyukite Murithi wa Isaka ndwenda rogoria Yutuke mundeithia ni mururi ugeni Niende ngiri joni mweneri kwene Ibijani ni ugeni ni uganyukite Murithi wa Isaka ndwenda rogoria Yutuke mundeithia ni mururi ugeni Moruku, aiwa ya membo ya moruku, lugana digandelia. Yeta tora kuinagira moruku, aiwa ya membo ya moruku, lugana digandelia. Yeta tora kuosaga aiwa ya membo lugana digandelia.
Imunene wa Mayahudi wetagwo Nikodemo athire gwĩ Jesũ ndungũ akĩmwĩra atĩrĩ maũndũ marĩa wĩka nĩmatũmenyithĩtie nĩoimĩte kũrĩ Ngai igũrũ ĩkũminie no twĩnayo tũitũ-inĩ nĩakuga Jesũ itũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũnje injili tũtarĩ na guoya. Yekaumbini no twinayo andũ twĩnarĩre nĩakuga Jesũ itũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũnje injili tũtarĩ na guoya. Yekaumbini no twinayo andũ twĩnarĩre nĩakuga Jesũ itũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũnje injili tũtarĩ na guoya.
toroiga Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo toroiga Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũkũina Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũkũina Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũkũina Ngai nĩ mwega mũno Kameme ni idara ya kuigwa mahunjia wa miarao. Haleluya. Thank you. Na kwa Kameme nitwaigire muthenya wa Sunday ni muthenya wa kwambararia Ngai no goci na nyĩmbo kũmũnengera goci hĩndĩ yothe ĩkaigua nĩ ndathime ĩ nĩkĩo tũroiga Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũroiga Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũroiga Asante sana. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkĩigua wĩ mũthoru no wĩiguĩre gwa Kameme, gwa Kameme, gwa Kameme, gwa Kameme, gwa Kameme, Kameme TV,
nikio tukwambararia twe moko maitu na iguru tuge Ngai witũ nĩ mwega ona we hau o muciĩ nĩ njũĩ ũraiga hamwe na ithuĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndĩrona andũ makiuga nikio tũkuga Ngai witũ nĩ mwega nikio tũgũtumũra tũnua twitũ tuge Ngai witũ nĩ mwega mathaa ma mĩaraho wamenya nĩ aingĩ mũno mama matarahuhia thaa ici nĩ aingĩ mũno mama me thibitarĩ o toguo tũkuaga mũini witũ twendete tagwo Hezendongo mũini twendete mũno rĩu ahurũkĩte handũ gĩbarĩ-inĩ no Ngai nĩ ekũmũhonia igongona rĩrĩa anaruta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩa kũgoca Ngai nyĩmbo tũinaga njega ciake ona yo iguaga nyĩmbo ciake cigakũrathima thiĩ na mbere na kũmũhoera na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũruta gĩbarĩ-inĩ kĩu na atuĩke wa kũmũhonia ona we ũrwarĩte wĩ harĩa ũrĩ gĩtanda-inĩ o ũguo twaiga uga Ngai nĩ mwega gwĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Jehova no rĩgocagwo wow ndĩra kũingĩrĩria mũhunjia wa ithaa rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũthiĩte ũguo kĩiguaga wega tũthiĩte ũguo tũrorete Mombasani kũrĩa kũretwo ate kũretwo kĩ Bobolulu yes mathaa ta merĩ ũguo kĩndũ ta thagĩka 30 ũguo ngũkorwo ngũthĩte rwĩmbo Mambatha atia rukahiuria thandi inyuĩ mũtigũgĩthiaga na ndege ya thaa icio ingĩ na thinacara mũrakinya mũgithi mũkora keca nĩ ya thaa kenda mũtigũgĩkinya warakinya 10:30 ithuĩ 11 rĩ twĩ hau sawa haya tikire thina tugicemania kuma Mambatha hau aretwo ku kanitha witagwo Heaven Ambassador kura kwa Florence Isaac wow kura tuguthie kuthathaia Ngai tumukumie na inira mekuma aturugamirira mathio na mbere riu kurikia ndagika icio itigarite hui maundu makorwo mari mega karwege-inĩ ku bũrũri no wahũthire ũyũ kwahũthire haya na ngũririkanie ndagika icio itigarite ndĩ na 300 na PIN number ĩrĩa ũrageria mbeca icio nĩ 919155 tageria mũnyaka gwĩ PIN number ya 919155 na ũtũme maita maingĩ nĩgetha ndagĩka icio itigarĩte ũrĩa mũnyaka wa mbeca baribari 300 na kwĩna bonus ya ciringi 20 tageria mũnyaka nĩgetha ndagĩka icio itigarĩte ici ndungata ya Ngai iratũnengereria kiugo nduhorere hau ũigue kiugo kĩa mware wa ithe witũ gagahaga tũrathima wega mũno na tũgakena tũkaigua wega tũkaigua nĩma na nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkamũigua mwena rĩu mũthĩ arĩkĩrĩria kũrĩa Mũrang'a na akiuga no nginya oke haha na atigĩrĩre nĩ aria kiugo kĩa Ngai horera oro hau ona ni Martin wa Janet ngũririkanie arĩa marathi na mbere na gũ-support wĩini wakwa mũndũ supportaga wĩini wakwa Ngai ero mũrathima ũrĩa wĩkĩrĩte skiza atĩ gũtirĩ thimwe kana gũtirĩ rwĩmbo rwa Martin wa Janet ruothe latest yothe njerũ ũkoragwo wĩkĩrĩte Ngai ero kũrathima na gwĩke maũndũ mega ona yo tarĩ wekĩra rĩu ĩkĩra we mũrata wakwa thaa ici we watuĩka mũrata wakwa thaa ici oya thimũ yaku ũhihinye *811 *332# thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo kwaria manĩtũ twaranĩte wega njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngene kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria mama we nĩwe ũĩ na ngoro yaku nĩ mũtwaranĩte wega na Ngai wenda rwĩmbo rũu arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811 *332# na weka ũguo hena message igũka thimũ yaku ndũmĩra message yo kwĩ namba ya 0723328846 0723328846 andũ 20 ithaa rĩtũkĩinĩkĩrĩra o mũndũ 1,111 ĩta credit nĩ agũkorwo akĩamũkĩra wĩta gũcokia ngatho ũguo harakisha gwĩkĩra rũgambi rũu na Ngai tũneka maũndũ mega mwerekera wakwa ta muonererie tũcokererie na ndungata ya Ngai karibu 1 2 1 2 boost wega kamera yo 1 2 1 2 ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya *811 *332# o rĩngĩ
oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku Asante sana kwa Riama nitutwaranite wega wekira rugombo ruu na ni ugakinjikia mbere ugatuma message ku namba ya 0723328846 urahinya star 811 star 332 hash umuthi ndirenda turikirio kiugo kana tuigwe ithagumia riega ithaa riri na Reverend Carol Moderu na mutumia ni ahunjagia tukaigwa ni manema ni murathime kiugo-ini kia Ngai na ni ndungata njitiriria maguta thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana Reverend Carol Moderu. Thank you muno wa Martin na group yaku kuma kwirigana niguo ni ndakena ni gucoka mitambo-ini ni njui ni ukoretwo umagarite kumagara ndeto ino tumeheanite kundu kuingi na tutitigite tondu Jesu aigire tumeheane Jerusalemu tuthie Judea na uguo niguo tugithiite na mbere na gwika amen na tugakena ni Ngai ni utugi wake amen na ni muturathimite na kigoco ke iguru muno muthi amen Ngai witu amwike wega na murathime amen tondu kandu marathimagwo na njira nyingi Paulo akiandikira Efeso ameraga riria mwacamania inai nyimbo inai thaburi ni tondu ndumiriri ya Ngai yukana njira nyingi na ni tugikenete ni gukorwo haha. Karibu ithaa riri kiria waturehera mwathani arogocwo tuigue turi arathime amen amen ndakugeithia muthikiriria wa Kameme hwaini wa muthi kana miaro ya muthi maritwa makwa njitagwo Reverend Carol wa Moderu ndungataga na kanitha haria Rwisambu Rumumba Drive wetagwo Word Explosion Ministry na nigenete ni tondu wawe ugwataniire na ithuĩ muthenya wa muthi na ni njui Ngai witu okuri uratuthikiriria ni agugukinyana na kiugo giake ni agugwika wega na ni agugutugana ni akurathima muturire waku o hamwe na muciĩ waku. Ngwenda guthoma kiugo kia Ngai kiria Ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa muthenya wa muthi na ni thiini wa Athamaki wa Keri muhari wa murango wa 4 guthoma kuma muhari wa mbere nginya muhari wa 5 na ni njui Ngai witu no agugwika wega unjitikirie guthomere na githungu nigetha tuhote kuhiuha na ni njui Ngai no egutwika wega. Kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri the wife of a man from the company of a prophet cried out to Elisha, you know that my husband, your servant, is dead, and you know that he feared the Lord. But now his creditor is coming to take my 2 boys as his slaves. Elisha replied to her, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? Your servant has nothing at all, she said, except a little oil. Elisha said to her, go around and ask all your neighbors for empty jars, and do not ask for a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour into all the jars, and as each is filled, put it aside. Ngai witu arorathima kiugo giake muthikiriria wa hwaini wa muthi kiugo kia Ngai kiria ndamurehera muthenya wa muthi kana kiria ngwenda tugayane nawe ndirakiuria na Ngai uria kiuria, what do you have? Umuthi njukire wa Janet twiyuria kiuria kimwe ati niki twina kio moko-ini maitu kana muturire-ini witu. Ngai witu ni Ngai munene na ni Ngai wikaga maundu manene ni Ngai ungihota gwika undu ari o wiki no ni tondu ni ombire mundu na muhianire wake ni endaga turutithanie wira hamwe nake. Undu uria wothe Ngai arenda gwika muturire-ini waku na uria arenda gwika muturire-ini wakwa uria arenda gwika makanitha-ini maitu uria arenda gwika bũrũri-ini witu kana haria hothe uri umuthi ni njukire gukuririkania ati Ngai ni endaga kurutithania wira hamwe na ithuĩ. Na nikio kiugo kia Ngai gitwiraga na githungu, we are co-workers with Christ, ati ithuĩ turi aruti wĩra hamwe na Kristo. Na koguo njukire gukwira ati kiria wina kio Ngai ni arenda gukihuthira no nginya we utuike wa kuhuthika. Maandiko magagitwira, maandiko macio twathoma ati ni kwari mutumia wa ndigwa, mutumia wa thugitwo ni muthuri wake, na maandiko maratwira muthuri wake ari ndungata ya Ngai, na maandiko magagitwira gugikinya hindi akihuruka. Na riria ahurukire muthuri uyu wa Ngai ni atigire family yake ena thiri munene. Tutimenyaga nikio ete thiri akagura, tutimenyaga thiri wale wake no kiugo kia Ngai kiratwira ni atigire thiri wale munene. Na maandiko magagitwira atiriri
atiriri ati nakuo kuwa kombete thiri uyu ri acio magioka kugera thiri magikora matire na thiri na kindu kingiarehire kana hi makitaha indo iria ciothe matahire okorwo mari na ng'ombe igikuo mburi igikuo ndigiri igikuo metha igikuo magitahwo kiria giothe kingiatahikire nakio kiagagia gitwira atiriri thiri ucio nduigana kurihika koguo mundu ucio wari na thiriri mundu ucio wakombetwo thiriri akira mutumia kana akimutumira riboti ati ningoka kugira ciana ciaku igiri na nicio ngutitua ngombo nigetha mandihire thiri uyu undu ucio ndita mutumia ni ndironaga ni undu muritu muno ugituika ciana ciaku ni ciatahwo ithie igatuike ngombo ni tondu wa thiri Ngai witu tuteithia muthenya wa mothe Ngai aroguteithia muthenya wa mothe no ningukenera Ngai ni tondu Ngai witu ni watha na Ngai witu ni iguaga mahoya ningwiciragia mutumia uyu wa ngirigwa ni ahoire muno ningwiciragia ni akaire Ngai na muthenya umwe akiuga ndigweterera agiukira agithie kuria ndungata ya Ngai akoragwo Elisha agithie akimwira atiriri muthuri wakwa nui ni arakomire kana ni arakuire na arari ndungata yaku murarutithanagia wera nake na nui ni muthuri urari na ritwa riega mwathani arogocwo undu umwe ingwenda gukwira muthikiririe ni atiriri ni wega kugiaga na ritwa riega maandiko marauga ritwa riega rikihite thahabu na fedha mutumia uyu agithie akira ndungata ya Ngai muthuri wakwa muririkane ararutaga wera nawe na riu ni aratutigaire thire munene no ririkana arari na mundu wiritwa riega mwathani witu arogocwo amen kio kiagai agatwera atiriri mundu wa Ngai kana Elisha akihukira mutumia ucio akimuria atiriri niki uri nakio gwaku nyumba niki we nakio gwaku nyumba mutumia ucio aririkana ng'ombe ni iratahirwo aririkana ngamera ni irathire aririkana na gitanda ni kirakuirwo ndirwo arari nyumba iyo ni irakuirwo kindu giothe kirari kuu ni kirakuirwo akiyuka akiuga gutire na kindu kiratigarire nyumba iyo gutire na kindu ona kiratigarire no oro hau atanarikiare akiuga no ni ndaririkana atiriri riria maratahire indo ciothe ri ni hari gacuba ka maguta matano na hari akari ndireciria tondu karari kanini wa Janet ri ringi matina kona nikio marategire nako no koroini mangirakonire nako nikagirathiete no ni ngugatha Ngai ati ona indo ciothe ciatiguo ri gacuba kau ni karatigarire gacuba kena tumaguta kanini gacuba kena tumaguta tunini omothe njokire gukoria muthikiriria wa Kameme okuria urere niki uri nakio riria Ngai arenda gukura Isiraeli aroya ndungata yake Musa aretigira arona nie ndibatie guthie gukura Isiraeli Ngai aramuririe niki we nakio na tondu arari muthuri mukuru arari na kamukwanjo arauga nie no kamukwanjo gaka ndenako na kau niko Ngai arahotherire nigetha gakura Isiraeli. My goodness. Niki we nakio unyitete ki niki we nakio mutumia niki we nakio mwanake niki we nakio muiretu tondu Ngai arenda kuhuthira kiria we nakio tokororoga ndire na kindu no togokorwo we na kawetekio kanini ona kau kawetekio kanini re Ngai witu no arute wera nako njokire gukuria what do you have niki we nakio henderia Jesu arari weru-ini arona andu magioka guthikiriria injiri arahogokera arutwo aramoria andu aya tukumahonia naki maandiko maratwira ni kurari na kahi karari na migate 5 na ciongoyo 2 na Jesu aroya migate 5 aroya ciongoyo 2 arabaracokia ngatho ni tuto nini wa mbere ni gwenda twirutaga gucokia ngatho ni kiu kinini twe nakio ona konduri na irio cia rucio ri nowe na mayo ngenyuari ndukira Ngai ni thengio Jesu aroya migate 5 na ciongoyo 2 arabaracokia ithe witu ngatho maandiko magikenjera atiriri mutumia ucio arauga ndina tumaguta tunini arerwo ni Elisha atiriri
gwenda rĩu woe na ciana ciaku rĩ we na ihĩĩ icio ciaku igĩrĩ mũthiĩ kũrĩ majirani mũmere mamũhe mĩkebe ĩrĩa ĩtarĩ na kĩndũ mĩkebe ĩyo matete na kũu kĩara-inĩ rĩ iyo ĩrathirire maguta-rĩ netĩtwo kĩara-inĩ rĩ terai jirani mamũhe mĩkebe ĩyo ĩtarĩ na kĩndũ. Mwathani witũ arogocwo. Ũndũ wa kerĩ ngwenda twĩrute mũthenya wa mbere rĩ nĩ wega gũikaranagia wega na jirani tondũ angĩkorwo mũtumia ũyũ ndarageithagia nginya jirani ndangĩgĩthiĩ kũrogota mĩkebe angĩkorwo araroraga jirani na manyira-rĩ ndangĩthiĩ kũrogota mĩkebe ĩyo. Koguo nĩ ngwenda gũkũringĩrĩria atĩrĩrĩ ikaranagia wega na jirani waku nĩ tondũ kĩama gĩaku-rĩ tokorwo kĩriuma kwĩ jirani ũndũ ũcio wetereire-rĩ ũriuma kũrĩ jirani. Nĩ wega kũroraga wega jirani waku nĩ wega gũikaranagia wega na jirani. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ Elisha aramwĩra thiĩ kũrĩ jirani ũthiĩ mũhoe mĩkebe ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ. Aracoka arerwo atĩrĩrĩ na ndũkae kũhoya mĩnini hoya ĩrĩa ũngĩhota kuoya ĩkĩra ngonia ĩrĩa yothe ũngĩhota gũkua na tondũ ĩmwe nĩ mĩhũrĩku ta ya makara-rĩ onayo mĩoe ona cuba icio mondeku-rĩ ũcioe ũcirehe nyũmba. Mwathani witũ arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ aragĩthiĩ ararogota mĩkebe mena ciana ciake aroka aramĩrehe nyũmba arerwo nĩ Elisha tũmaguta tũu tũnini-rĩ wamatinia gũthoma maandĩko maya nĩ ngũkenaga tondũ Elisha ndanamũrehera thirĩ. Mũndũ ũngĩoigire nĩ kaba ũngĩnyonia gũtega thamaki gũkĩra ũhe thamaki tondũ wahe thamaki nĩ ũmũthĩ rũciũ nĩ ngahoya. Koguo kaba ũngĩnyonia gũtega thamaki na ũnyonia kũrĩa ngũcitega nĩ tondũ ndatega ũmũthĩ na rũciũ nĩ ngatega. Ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai ndanamũrehera thirĩ. Haramwĩria ndĩrenda kũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ arehe mĩkebe arerwo hinga mũrango ũhinge mũrango na ciana ciaku. Na nĩ wega rĩmwe jirani kũhingaga mũrango nĩ wega kwagaga gũtangatha maũndũ mamwe ũreka tondũ erirwo hinga mũrango wona tiga gũtinda ũkĩanĩrĩra idea ĩyo-rĩ ndwamba ũtige kũmĩhuhĩra coro ũtarĩ ũramĩruga ĩgatuĩka kĩrĩa ũrenda nĩ tondũ kĩroto gĩaku no kĩũragwo nĩ andũ mangĩmenya ũrĩa ũrenda gwĩka. Na hau nĩho Joseph wa Janet atereire makinya akĩra andũ ndĩrenda gwĩka 1 2 3 makenjia kũmũbangĩra kũmũraga. Maũndũ mamwe makunĩkage nginya makinyanĩre. Hingaga mũrango hinga mũrango na ciana ciaku. Reke andũ marĩ na maguta no matirĩ menya nĩ atĩa gũthire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria makĩhinga mũrango na ciana ciake makĩanjia gwĩkĩra tũmaguta. Maandĩko marauga mĩtũngi ĩgĩkinya handũ ĩgĩthira akĩra ciana rehei mũtũngi ũngĩ. Ihĩĩ ciake ikĩmwĩra mami mĩtũngi nĩ yathira. Nĩkĩo arĩ wega hĩndĩ yothe ũkaheo kanya-rĩ kahũthĩre wega. Tumia nafasi vizuri tondũ rĩrĩa arerirwo akahoe mĩtũngi-rĩ that was an opportunity. Hau nĩ mũrango wa favor ũrahingũkĩte. Koguo arerwo nĩ ciana maguta hatirĩ na beca ĩngĩ kana hatirĩ mũtũngi ũngĩ. Maandĩko marauga maguta marakinya gũthira. Arathi aroria Elisha ũkwenda twĩke atĩa ũngĩ. Mũtumia ũyũ ũrarĩ na gwathĩka wĩrutage gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ maandĩko maugaga twamwathĩkĩra na twamũigua nĩ tũkarĩa we shall eat the good of the land. Nĩ tũrĩonagĩra maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Akĩrwo nĩ Elisha rĩu ngwenda ũthiĩ wendie ũrĩhe thirĩ na marĩa megũtigara mũikare na ciana ciaku. Mũtumia nĩ atoka. Mũtumia akĩgĩa na kĩganda kĩa maguta kuma thĩna-inĩ kuma kũhinyĩrĩrĩka mũndũ wakinyĩte mũico. Ngai akĩmũhe rwĩmbo rwerũ njũkire gũkũrathĩra mũthenya wa mũthĩ. Ngai ũrĩa ũheanaga idea akũhe idea gũkũruta thĩna-inĩ. Mwanake wa wathomire nĩ maratathi wĩ namo Ngai arokũhe idea ya gũkũruta thĩna-inĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
family no erare na thina Ngai aragarorania muturire wao Ngai witu arakogarorera muturire no ni ngwenda gukwira ndukae gugaikara oro hau itikira gukira itikira kurutithia idea o wira ta witikio kau kanini itikira gukarutithia wira na ni ukuona uria Ngai witu agwika tugethie kuhoya muthikiriria ri what do you have niki we nakio niki unyitite ni idea niki heyo nika witikio kanini tondu gutire mundu utari na kindu gutire mundu utari na kindu no maingi ni kuira tuiraga kiria twi nakio nguheanaga gwitu kanitha ngamera he mutumia mwe murata wakwa no uyu ni wira njuwi mutumia uyu ndari na wira na muthuri wake ndari na wira hindi imwe no mucie kwao ni mari na mbembe igiri na tuboco tunini agicithandura akiruga gatheri akirigwo riu ndaria gaka ni twathira tondu rucio tutie tukaria ki na hau hari na kamujengo gathiaga akipackage agithia agitwara thani nya kenderia aria marugaga arikia kwendia mbeca iria thukumire agicokera thoko akigura mbombe ingi na mboco muthenya uyu ngi akenderia andu tatandatu umuthi umutumia ucio ni murathime ni weka we kambuni iria nene muno njui ya kurugira andu irio kuma gatheri ga thani inya idea kiu we nakio kihuhiririe tiga gutinda ukiina ni wathomire na nduri wira cokereria mwaki ika uria Ngai aguguteithia mutumia oririo atiriri niki we nakio akiuga guku mahata kuhata gutire kindu giatigara ndoka ndatahwo ndakua indo ciothe no hega cuba ndirona haria kau niko gahuthikire Ngai niki we nakio Ngai arokurathima na ngwira muthikiriria ro ringi ikaranagia wega na majirani Jesu heanire ngerekano imwe ngithie kurikia akiuga wa Janet ni kuri mundu wacereirwo ni murata utuku na ni marugite irio igathira agithie kwa jirani kuguthagutha akigutha githera murata akimwira murata wakwa ni ndacererwo ni murata na ndiuma na irio ni turire ciathira hingurira uhe mugati uria utigaritie aguthagutha akihingurirwo murango tukire gukuria atiriri ni kuri murata ungi kuhingurira utuku ni tondu utuku rimwe ni ukinyaga utuku ni ukaga no ungi kuhingurira utuku Ngai witu kurathime njitagwo Karo wa Munderu ndungataga kanitha haria Rwesamburo Mumba Drive no ngenda kunyitana thimu ni 0711 779486 0711779486 amen ngenda gukuhoera nigetha Ngai witu agwike wega mwathani Ngai wa matu-ini we niwe ira umuthi ona tene na tene ugicera kwa mutumia uyu wa ndigwa uyu wahinyererekeire mwathani uyu wakinyite muico na ndamenyaga ni ati ungi angika uyu watahitwo na indo ciothe igathio nacio mwathani no tondu withe na we mutugi Ngai wa matu-ini riria arokire kuigua kiugo kia munabii alerwo athie akahoe mitungi na arathika umuthi ndirenda kuhoera muthikiriria wa Kameme amwe ni mathomire ni ciana citu na matina mawira no tondu Ngai witu wendo nyihanyihagirwo you are able to give them an idea wena uhoti wa kuhingura meciria maitu utuhe idea njero mwathani angi twina kindu wikirite moko-ini maitu angi ni talenda angi ni rwimbo angi ni maundu matiganite Jehova Ngai ndahoya kiria giothe wikirite moko-ini maitu ututeithie kuma muthenya wa mothe gutukania na witikio witu na nigetha uturingire ciama nigetha wegocithie miturire-ini itu ndahoera muthikiriria muthenya wa mothe ndahoya Ngai wa matu-ini matire na githithi no marathime urathime biashara cia andu aku urathime mawira ma andu aku mwathani urathime micii ya andu aku Jehova Ngai na wangi maratuthikiriria me mathibitari angi mari nyumba ni arwaru mwathani we watumire kiugo giaku gigituhonia ndahoya uhonio waku Ngai wa matu-ini ukinyerere aria arwaru angi mahinyererekeire Ngai wa matu-ini umainue tena katika jina la Yesu Kristo twagocokeria ngatho ni tondu ni ugwika wega Ngai angi matare mamenyana nawe matare
mahonoka haria na ngoro ciao muthenya wa mothe na nigetha magucĩrĩrie na kũrĩ we Ngai witũ ũtuĩke wa kũmahonokia na kũmeka wega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twagũtĩa na twakũrathima nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku twana twacokia ngatho. Amina. Amen. Maririkanie namba rĩngĩ ũtananyita wega. Namba yakwa o rĩngĩ nĩ 0711 779486. Jitagwo Karo wa Moderu ndungataga kanitha harĩa Rwesamburo Mumba Drive. Twĩtagwo Word Explosion Ministry. Ngai witũ akũrathime na gũtirĩra gĩthithi. Asante. No hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo wega. Thank you. Rĩu tũgũkinyia tabarĩra ĩyo hau ndĩrona mathaa makwa nĩ marĩkĩrĩra wega. Tutigĩti ndagĩka nini nĩgetha tũkorwo tũkiumagara, tũkorwo tũkĩhana ũguo, tũkorwo na mũthenya ũngĩ wa Friday na wa Sunday oro haha. No nyuma na mũhotani mwe wa 300 na ndĩkiuĩ kana mwerekera wakwa mũndũ ũcio nĩ arĩkia kwamũkĩra mbia. Angĩkorwo nĩ arĩkia kwamũkĩra tũgũkĩnjikĩria haha. Baby number yuma 919155. Baby number yuma 919155. Account yuma K. Gaĩkũikĩria 300 na bonus yuma ya 20 Tikiwe kana muhotanie na mbia nigetha ndeke mutangathio haha aretwo Nancy Wanja ucio niwe muhotani witũ wa mũico wa 300 era-inĩ hihi nigetha twaranirie nake. Nancy, hello, we mwega Nancy? Ndĩ mwega mũno. We mwena ũrĩkũ? Kai Devika. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Nderwo atĩ harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco. Yeni. Wageria munyaka gwe baby number ya 919155. Nigma. Gai nĩma nĩguo gwĩkĩte. Maita maigana? Ũkũgeretie maita maigana? Gai ngũgeretie maita mana. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa 300. Gai mwathani niĩ mangenete. Twakũhe na ngoro theru. No thereme. Twakũhe na ngoro theru no thereme. Kai ndagĩkena mũno na inyuĩ mũrathimwo na mũtũre ma. Amen, amen, amen. Eni. Asante Nancy witũ. Na nĩ thengio. Mwisho wa 300 Apostle Job. Yes. Reke tuonane Friday Ngai witũ enda. Ngai no arĩkĩreka tũmatuonane. Tondũ ndĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Tucemanie Mombatha. Tucemanie kũrĩa Mombatha. Bobolulu. Mere wega harĩa nĩ kamera ndĩgũkuonete wega nĩ ũkũnyitanĩirie atĩ waiga atĩa ndoiga tucemani Mombatha kũrĩa Bobolulu nĩgetha tũkanyitĩrĩre Flora wa Ithaka nĩguo Flora wa Ithaka twaima haha tũrathi kũu Mombasa nĩgetha mwĩtĩkie Ngai nĩokire kũrĩa Bobolulu na Ngai oka nĩoka tũrahũthĩra kĩrĩa twĩna kĩo wega na ndege ĩyo nĩ itũ tũraikũrũka nayo kairĩtu tũkĩmeke ũguo twana na hĩndĩ wengĩ student Ngai okũrathime tukiuga kaũndũ Lois Mwangi ithuĩ twathiĩ kũrĩa Ruiru Rainbow Resort twathiĩ event ya DJ Aslay tuonane ha mũthenya wa Friday na Ngai wa moya mũrathime. Amen. Yes. Mũndũ gwĩtwo Tito wa Bethi twĩ ndege-inĩ rĩ tũkũhũthĩra tũguta nĩguo nigetha mwathani atũringĩre kĩama. Yakwĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnini. Tũhũthĩre wega. Nĩkĩo talent ici tũcihũthagĩra wega. Tondũ cio Ngai atũhete. Na nĩke kwĩre nĩcio iratũma tũingĩre ndege. Nacio iratũma tũgere rĩera-inĩ. Nĩko ũragĩthaka. Ũcio akĩrĩ wĩira mwega. Na nĩkĩo kĩratũma andũ angĩ maciona rĩ makaruma na ũru mũno. Nĩ mathi na mbere cimei matiaga bũrũri ũyũ. Maike mahiga. Ũkĩaga cimei rĩ. Ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Reke maingĩhe. Ningĩ agĩkorwo thĩinĩ waku kĩrĩa gĩciarĩtwo kuo nĩ irũmire. Ndũngĩkua nacio no nginya ũcirutũrũre. Aya, kũingatwo tũraingatwo. Thank you. Badi yothe Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Cameraman, my producer, my director, wega wa mwathani Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ngwatanĩro wa mũtheru rĩu ikananyite na tene. Amen. Tuonane Friday. Tũthiĩ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675#